Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite oginya mukire ginogamite yukaituruthi agimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matwiro maria matwitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai yakwa we ndakikaga twigũithie imbere ya Ngai witũ twĩhureire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Jehova honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra iko nĩ kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene tenemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkĩra ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na
muikare ikoraima tukana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwenye ovariria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburahĩmu niawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadirakarĩrĩa manyariragwo yũthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamũragire yũthingu rwatumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gutire watho mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria mwerirwo tene Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Bane
igũrũ nĩ thũ. Igũrũ cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Igũrũ nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo
Saitani roho kake igurira ngikenda na ngiriria roho tuthie nake aria baba muria oro na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge Muraika wakwa aria baba muria oro na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩ merire matingĩtigana aria baba muria oro na cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mwathani arogocwo ukiri mwega hwaini uyu wa muthenya wa umuthi wina thayo wa Ngai witu no atinda na wega wa Ngai no menyereirwo ni Ngai ndihonie na ndina thayo wa Mwathani menyereirwo ni Ngai na hotanĩirwo ni Ngai na ngakena ni kumenya utugi wa Ngai uri iguru riakwa thayo wa Mwathani uri iguru riakwa na wega no tugi wa Ngai uri iguru riakwa ona wengetikia wega no tugi wa Ngai iri iguru riaku na riri no nene wa Ngai witu iri iguru riaku ni watinda na thayo na ni watinda na gikeno nie ni ndatinda nacio ndina thayo wa Ngai ngukenaga ni Ngai kumenyerera ngoro yakwa na kumenyerera meciria makwa tondu tikuga ngoro ndingithugunda maundu ma waganu tikuga meciria ndungikorwo na meciria mathuku no ni tondu wa thatu cia Ngai Ngai agacimenyerera tu rurimi rwakwa Ngai akarumenyerera na akaruhotanira Ngai witu amurathime muno muno mwi karibu sana utungata-ini uyu twihokeirwo ni Ngai ni hamwe nawe wa mahoya ma hwaini na ndikani ukiraga ugeciria atiriri kana ukeyuria niki giatumire ndihokerwo mahoya ma hwaini niki giatumire ngoragwo ngihokerwo undu uyu Ngai wendaga atia nani undu-ini uyu ndikani rwakirwo ugecirithia
no koria ukeyuria ciuria no gecokeria he ciuria ciaku ukeyuria no gecokeria Ngai wendaga atia nani wanjihokeirie undu uyu niki na no wamenya ni kuri ungimenyera undu ri ni uiguaga umiss ukiwaga ri ukaigua hena kindu uraga ukamenya atiriri hindi uraigua hena kindu uraga na hena kindu ura miss ni uratengera nigetha ndukae gucererwo ni mahoya ma hwaini ukamenyaga ngoro yakwa ni ambiriirie kunyotera Ngai ngoro yakwa ni ambiriirie kwiririria Ngai mwathani arogocwo muno muthenya wa muthi wi karibu sana mahoya-ini ma hwaini tutungate hamwe nie nawe na twiriririe Ngai na tunyotere Ngai waigua ni uramiss ukaigua ndiramiss ndingienda kufail ndingienda kwaga ukamenya ni hari handu tukinyite atingiaga ikinya rimwe kana meri mukinyanitie na Ngai no kaigua niki urenda ngwataniro iyo no kaigua no wende ngwataniro iyo weture undu ucio ukoragwo wi mwega muno uguo ndugeciria ati guikara ati kunyotera Ngai uguikara thi uigue ni mai ma kunyua urenda kunyotera Ngai ni nginya wi kurio ri ona wi kwa murataguo ukamwiraga nie ni program ndirolagira ya mahoya ma hwaini ni nyingiraga mahoya-ini hwaini ni ngoragwo ndihokeirwo gukorwo ndi mahoya-ini ni Ngai mwathani arogocwo ukonaga ni urahinga maundu maku tene ni urebanga maundu maku tene mwathani arogocwo muno na Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega twi mahoya-ini ma hwaini njitagwo Bishop John Githiri na aria mata subscribe ite mathii na mbere na go subscribe uhoro-ini wa YouTube Bishop John Githiri na aria mataraikite page malaike na Ngai witu amurathime na mwike wega twi kigongona-ini gia Theophilus TV na ni njui Ngai witu ni mwihokeku kahinda gatari kuraihu kuri ona maundu maria Ngai witu atuhaririirie na maundu maria Ngai witu atubangiire no imugikuyu ni oigire atiriri ihenya inene riunaga gikwa ihatha na ona ni ndi muteng'eri na wahota guteng'era une gikwa ihatha na handu hatukiune gikwa ihatha ri Ngai witu ni atuteithie muno muno tuthie no ria Ngai witu arenda ni tondu ni mwihokeku wi karibu sana utungata-ini uyu wa mahoya ma hwaini na niwe wihokeirwo ni Ngai uigue nawe uge ndukagage mundu gucea nake ndukagage mundu gukinyiria ndumiriri ino tondu ni ndumiriri ya Ngai na thino iyo theri kiugo kia Ngai ni kirahurwo na ni kirarwo nakio na ni ndimwirite uguo maingi na uthamaki wa ngoma ni ukurekererio hinya ihinda ni ukuheo hinya kwa ihinda no ni tondu ni tuthomete maandiko na ni utagukitwo ni maandiko ni tugukorwo twekirwo ruri mwathani arogocwo ni tugukorwo twekirwo ruri rwa thakame ya Jesu Kristo undu ati riu ndurakumakia na nduretigera tondu rekei ndimwire ihinda riria Ngai egutwihokera guthoma uhoro wa guka kwa mwathani Jesu tondu iyo ni andu makometereire muno uhoro wa rapture ni kuri maundu me thiini muno andu a Ngai mabataire ni kuguririo na kumenywo matathomagwo kanitha nigetha andu matikore kanitha ni tondu wa project iria cie makanitha-ini matathomithagio ona kundu ta internet-ini nigetha ndukage acirika kaba wage wone mundu umwe tu wone waruthiriria ukona wona mundu umwe tu na Ngai agaguteithia muno tondu uthamaki wa Ngai ni urarwo naguo nginya ni athamaki athi athamaki othe athi ni mararwa na uthamaki wa Ngai tutihoete na ni ndiraririkana no umuthi nguragia atiriri hagite o mwongirugama oye umuthi ni nie nguhoithia mwathani arogocwo kiugo kiria Ngai angikira kanua-ini gaku giako nduhoithie namba no iria ya mahoya 0799 211 211 twaingira kiugo-ini kia Ngai ni twaingira urutani-ini wa Ngai ri ni njui no twage time ringi ya gucoka kuhoya kana ya kuhoithia no we no wage time ya kuhoithia Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni ngenire ni comment cianyu WhatsApp-ini yakwa na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na ni wega ni ngenaga tondu ni umenyaga atiriri undu ucio urera andu ni maraigua na ni maranyita ni maraerewa na ni marataukwo tondu na kindu kiuruta mwarimu urathomithia ciana itaranyita undu ati mathi gwika kigerio ri othe magwaga na makongererwo kugwa ni ugwati munene muno hari mwarimu ucio nginya na kuri thukuru iyo Ngai witu ni mwihokeku so uguo ni ndiretekia Ngai witu ni akuhete thayo na agakuhe gikeno ngwiciragia thayo umaga ku na gikeno kiumaga ku na thi ni ciragia gikeno na thayo taumaga indo-ini no ndumaga indo-ini thayo umaga kiugo-ini kia Ngai reke ndimwire
gikeno kiumaga kiugo-inĩ kĩa Ngai na nikĩo kĩrũagwo na kĩoguo ũtukũ na mũthenya. Na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia gũthoma ibuku rĩa Danieli rĩ, na tũkĩrĩkia mahoya maitũ ma thikũ ithatũ rĩ, ndiũĩ kũhũthĩra kiugo gĩkĩ atĩa, no nĩ kũrĩ mĩako mĩkũrũ ĩgũkorwo yakũrĩtwo thĩinĩ witũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mĩako ĩkũmomoka. Rĩu ona tũtirarĩrĩra maũndũ maingĩ, ta ithuĩ mĩako itũ ĩrĩa mĩkũrũ rĩ, yorimũ kiugo-inĩ kĩa Ngai ĩmomorwo na ĩmomoke. Ngai ũyũ twĩhokete na Ngai tũraria ũhoro wake rĩ, ake mwaka ũngĩ mwerũ wĩna mũthingi. Mwaka wa renovation nĩ ũkoragwo arĩ tofauti na mwaka wĩna mũthingi kuma mũthingi harĩa thĩ. Tondũ no ũtũre ũrinovĩtaga nyũmba, no tondũ thĩna ũrĩa harĩa mũthingi-inĩ rĩ, ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagĩra. So ũguo rĩ, mwaka ũrĩa ũramomorwo thĩinĩ witũ nĩ mwaka mũritũ mũno, na nĩ mwaka twamenyerete, na nĩ mwaka nginya na wĩ thakame-inĩ. No ona wĩ thakame-inĩ, ona ũmenyerete ũgakora tiguo, wakirwo mwako na material itagĩrĩire. Nĩ kũrĩ andũ matũrĩte moĩ nĩ moĩ Ngai, nĩ kũrĩ andũ matũrĩte moĩ nĩ ahonoku, na nĩ kũrĩ andũ moĩ ũguo na moĩ Ngai witũ rĩ atĩ nĩ receive. Ona ndũrarutwo kũhoya, ona werwo gũthiĩ ũkahoe rĩ nĩ mama so guka ta. Na Ngai witũ arabatara ciugo iroimũkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ arabatara kũigua thauti na mũgambo, na ũragweta kiugo gĩkĩ na gĩkĩ. Nĩ ũyũ na Jesu mahinda marĩa ahoyagĩra aringaga kĩama kĩa mĩgate na ciũngũyũ, erire Ngai, awa nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Mwathani arogocwo. Ona rĩu rĩ, nĩ njũĩ no gũkũnjigua. Na ciugo icio cihũthĩrĩte kũndũ maita matatũ, akĩriũkia Lazaro na akĩringa kĩama kĩu kĩa mĩgate. Ũguo ng'aragu ĩhana ta gĩkuũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana haha nĩ tũgũtaũkwo andũ a Ngai na nĩ tũkũnyita. No Ngai witũ githĩ ti mwĩhokeku, tondũ Ngai nĩ agĩtũhete roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ng'aragu ĩkoragwo ĩhana gĩkuũ, tondũ rĩrĩa mũndũ e mũhũtu ndarĩ ũndũ ahotaga, atarĩte na atanyuĩte. Na mahoya ma kũriũkia mũndũ ũgwĩtwo Lazaro, na mahoya marĩa Jesu Kristo ahoire atũmwo, na mahoya marĩa ahoeire mĩgate ĩyo na ciũngũyũ igĩrĩ, Mwathani arogocwo, matikoragwo matiganĩte mũno. Ndĩrenda tũingĩre ihoya-inĩ, tondũ nĩ haga mũndũ kũhũra thimũ ahoithie, na twahoithie twaingĩra kiugo-inĩ, wona wahũra thimũ yarengwo ndũkamake, na ndũkoige twĩna matharaũ, na ndũkoige twĩna kĩiria kĩa ngoro kana twĩna kĩnyiria kĩa ngoro, nĩ tondũ time nĩ ngũheanĩte ya mahoya. Ngai witũ arogocwo mũno. Hinya waku na ũthamaki waku na ũtorania waku nĩ itũgegetie na igatũmakia. Thĩno ũthamaki waku ndwendetwo Ngai, na athamaki a thĩ nĩ mararũa na ũthamaki waku, nĩ mararũa na hinya na ũnene waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na andũ arĩa makwendete na magakumbũra na makoiga wĩ Ngai Jesu Kristo, Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ ũkũmekĩra rũũri. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire? Ithuĩ nĩ twĩharĩirie gwĩkĩrwo rũũri rũrũ rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ rĩera rĩrĩ nĩrĩo tũrarũa narĩo, na nĩrĩo tũrahunjia twĩ thĩinĩ warĩo, na nĩrĩo rĩera rĩrĩa rĩohete nginya mahoya ma Danieli, rĩera rĩrĩ rĩtikohe ũtungata witũ ona atĩa. Athamaki a Media na Persia matikohe mahoya maitũ ona atĩa. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we waiguire mahoya ma Danieli thikũ ya mbere, na ũkĩmũhotanĩra kũrĩ mbũtũ yothe ya rĩera-inĩ, na ũkĩmũconfirm ũkiuga nĩ mũndũ waku mũthingu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Nĩ tũrenda gwakũrwo mwako ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ,
tondu turekorire uguo twakitwo tiguo no tondu wi Ngai we wakora mundu mwako umwakaga mwako mwega na murumu na mwako uria turenda gwakwo niwe ni kiugo-ini giaku uthingu-ini waku na utheru-ini waku muthamaki wa thamaki uria turoi tiguo no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu ni utumite tumenye na tutaukwo ni kiugo giaku hinya waku we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini twanehitha thiomi-ini ciaku twanehitha kiugo-ini giaku twanehitha utungata-ini waku turekere tondu ihinda ni ikinyu miako ino yothe yakorwo meciria-ini maitu ona ngoro-ini citu ona mĩĩrĩ-ini ino itu kiria gitumite mĩĩrĩ ino nunge mehia na mawaganu ni tondu mĩĩrĩ ino ni kwihitha yehithite kiugo-ini kia Ngai ni tondu meciria maya ni kwihitha mehithite kiugo-ini kia Ngai kiria gitumite turemwo ni kuma umara-ini na utharia na uici-ini na utunyani-ini na uragani-ini na uhoro-ini wa ihiko cia arume kwa arume na atumia gwa atumia na ihiko cia Sodom and Gomorrah Ngai ta uria turaga muoyo ni tondu mwako uria twakitwo ti mwako murumu na riu ni hindi uratwakura utwake mwako ungi mweru na tondu ni uroka gutwikira ruri mwathani no roka gutwikira ruri ni tondu wa mwako uria gutwaka kugerera kiugo-ini giaku githeru ithui ni twihariirie na andu aya mahoya ma hwaini na ni njetereire kuona uhotani ngoro-ini cia andu aya ni njetereire kuona uhotani meciria-ini ma andu aya na ngeterera kuona mwako uria gwaka thiini wa andu aya Ngai wakwa mwathani wakwa ni ngwenda uthengie roho wa guoya thiini wa andu aku ni ngwenda uthengie roho wa guoya thiini witu utwake mwako wa urume tondu we niwe Jesu turumirire muru wa Ngai uria wi iguru muno Jesu jamberi urume we niwe wakuire mirigo itu ithui ni gukuma tukumaga thutha ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru uguo ni utukuire murigo kiri urenda no andu megukurumirira mirigo iria twigagirira yo tungata mirigo iria twigagirira Ngai kigongona kia matu-ini niwe mikuaga uguo niwe ukuaga murigo Ngai witu ni mwihokeku githe nduratwira icoki riaku ni riega na ni nyoroku riu riri ni ihinda kiugo giki kihinge na kionekane na tondu ni uritha muthamaki tuhe roho wa ugi na roho wa utauku hi andu aya roho wa ugi na roho wa utauku na roho wa umenyo mamenye maundu maria me thiini muno uthamaki-ini waku na mamenye niki kiratuma uthamaki waku uruo naguo Saitani thikiriria we hurunjaga mbuto ciaku riera-ini ugatwikiria maroho matiganite ithui turia toranirie ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno daimono ciothe cia riera-ini mothamaki mothe ma nduma ma riera-ini tondu riera riri no rio turahuthira twaria thakame ya Jesu Kristo handu hothe tukugerera miario itu ikugerera migambo itu ikugerera handu hothe mugambo waku kugerera ndawethera njira utongoretio ni thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno gutekumakania uria daimono ibangite gutekumakania uria Saitani abangite ndetia mugambo uyu gwitikirika thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndetia kiugo kiria ngwaria gwitikirika gitongoretio ni Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na giatua kurwo nakio iguru Ngai wakwa mwathani wakwa ta uria riarwiriire Danieli ukandwirira na ukahotanira ukarwirira ndungata ici cia thuri na atumia no kamahotanira ni tondu ni uri hinya muingi wigocithie ni tondu ni uri tha wionanie muthamaki wa thamaki Ngai wakwa mwathani wakwa tukirikireria ibuku ria Danieli tondu ni uri tha tuhe roho wa ugi na tugutaukwo tuhe roho wa umenyo na tukwende muno na tondu nituthomete Ngai wakwa mwathani wakwa ni tuhotithitie guthoma uhoro wa Esteri twi mahoya-ini mwathani ndungata ici ciri utungata-ini waku he ng'endo ithiite leke hinya waku no torania waku wonekane na mithingi iria turainainie na turamomora ni nginya ngimomoka ni twĩtigithũkanĩtie ni hamwe na andũ aya na ihiko cia rume kwa rume iria ikoretwo ciĩkuo bũrũri-inĩ witũ na ikoretwo ciĩkuo nginya makanitha-inĩ matiganĩte na tondu ndũrĩ ũratwĩtĩkĩria kũgweta nĩ makanitha marĩkũ ni kuri andu Ngai kigongona kiama me makanitha-ini na matongoretio ni ihiko cia rume kwa rume na nio manyitite kigongona nginya magakenyita migwate
nĩ kũrĩ andũ hiko-inĩ cia tumia gwa tumia na meigongona-inĩ na magacinyita mĩgwate. Roho ũrĩa marĩ naguo nĩ wa gũthũkia kĩgongona gĩaku, na tondũ ndaimono ciaria na itiendaga kũigua ngĩgweta ũndũ ũyũ kana ngĩwaria, ndetia hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na ndetio thamaki ũrĩa ũthamakaga kũu matu-inĩ ũthamakĩre, nĩ tondũ wa ũtorania waku Mwathani, na tondũ githĩ tiwe we watoranĩirie Danieli. Ngai wakwa nongo gĩcenjetie, nongo kĩgarũrũkĩte, nongo kĩrĩ watorio nĩ mbara, nĩwe njetereire kuona ũkĩgocithia, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mũthamaki wa thamaki ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra mawaganu maya ma Sodom and Gomorrah magomeire airĩtu aitũ na atumia aitũ. Nĩ ndahera mehia maya Mwathani, tondũ nĩ monekanĩte igongona-inĩ, ona athuri a Mwathani marĩ roho-inĩ wa Sodom and Gomorrah. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũtũraga muoyo na nĩ ũrĩ hinya, nĩ twahera mawaganu maya mekĩtwo twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Angĩ nĩ kũigua tũiguaga tũkaigua tarĩ ng'ano, angĩ nĩ kuona tuonaga tũkona tarĩ kũrota tũrarota, no nĩguo ũndũ ũyũ wĩkuo Mwathani, na wĩna andũ arĩa wakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, na rĩrĩ Jesu kĩgongona gĩtheru. Thĩ ĩno ĩna maũndũ maya ma Sodom na Gomorrah nĩkuo tũrĩ, na ithuĩ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Mũthamaki ti ithuĩ twĩtĩkĩrĩtie, na ithuĩ tũtirĩ a mwena ũcio, tũrĩ a mwena wa kiugo gĩaku na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahera mehia maya Mwathani, nĩ twahera mehia maya Ngai. Mũthamaki tũiguĩrĩre tha, nĩ tũkwaria na nĩ tũkuga na nĩ tũkwĩra andũ aku arĩa mekũigua maigue na arĩa megũtaũkwo mataũkwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, nĩ ihinda rĩa kwĩra andũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, wa kũigua igue, wa gũkuma thutha kume thutha, tondũ mũrigo nĩwe ũkuĩte. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩĩa mũno na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo tuonete thakame ĩgĩitangĩka, nĩkuo tuonete thakame ĩtarĩ ũndũ wĩkĩte ĩgĩitangĩka. Ngai, kwĩna ciana nyingĩ itigĩtwo ci ciana cia ngoriai, kwĩna atumia aingĩ matigĩtwo marĩ thĩ, kwĩna athuri aingĩ matigĩtwo marĩ thĩ, nĩ tondũ wa athuri ao kũragwo kana atumia ao kũragwo. Kũrĩ aciari aingĩ ciana ciao ciũragĩtwo Mwathani, magatigwo me moko matheri, makoimwo na gũkua mĩeri 9, makoimwo na kũinũka na ngoi kuma thibitarĩ. Na tondũ wĩ Ngai, ũragani ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no kaigua ruo, no karekereria mbara thĩinĩ wa thĩ na andũ matitaũkwo na matimenye. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ithuĩ nĩ kũhera tũrahera mawĩhia na mawaganu maya, kũraganĩtwo tũkĩonagĩra, thakame ĩitĩtwo tũkĩonagĩra. Nĩguo Mwathani ũguo nĩguo gwĩkĩtwo, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtwendete, ndahoya gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twĩ hamwe na andũ aya marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ nĩ ũrĩ hinya Mũthamaki. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, na kũngĩkinyanĩra haha thĩinĩ witũ kwĩna akani wa karemi wa kũhotithia andũ mbara kana ita-inĩ rĩa Jehova, tũtigithũkanie nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa Mũthamaki wa thamaki, thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩkuo kũhoetwo mĩhianano, makĩria rũrĩrĩ-inĩ rũrũ rwitũ rwa Agĩkũyũ nĩ macokete ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Biacara iria nyingĩ cigĩtwo nogo, nyũmba iria maraka nogo na ũragũri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũthamakaga na ũgathamakĩra andũ aku. Nĩ ndahera ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai nĩ ndahera Mũthamaki wa thamaki, we Ngai ndũkenagio nĩ mĩhianano, na ndũrĩ hĩndĩ ũgakenio nĩ mĩhianano, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we na nĩwe Ngai mũtũũra muoyo. Waririe na Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai rĩrĩa gĩrire kĩhengere kĩa maathani, ũkĩmwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ wĩ muoyo tiga we. Ũmũthĩ ũyũ nĩ twĩyetheire Ngai ingĩ, nĩ twĩyetheire Ngai ng'eni. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, harũrũkia hinya na ũnene waku we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩguo Mwathani, nĩ tuonete athuri makĩrutwo sacrifice na nĩ atumia ao, macio nĩ magongona ma Ngai ng'eni. Nĩ tuonete atumia makĩrutwo sacrifice nĩ athuri ao, macio nĩ magongona ma Ngai ng'eni.
Titherũ Mwathani nĩ tuonete ciana igĩkua sacrifice-ĩtwo nĩ maithe na manyina. Titherũ nĩ tuonete ciana igĩ-sacrifice aciari. Titherũ ũhoi ũyũ wa mĩhianano wĩkuo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩkuo na wĩ bũrũri-inĩ. No nĩ twahoya kũhera, nĩ twahoya ũtuohere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ Mwathani. Ithuĩ tũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa wĩra waku, tũtuĩte matua mega na marũmu, atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ tũcionete mawĩra-inĩ, athuri magathũkĩrio biacara-inĩ, atumia magathũkĩrio biacara-inĩ nĩgetha matigane nacio. No wĩ Ngai ũrũaga mbara na akahotana. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Ndoiga wĩ mũtheru we mũthamaki wa thamaki. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Hinya wothe nĩ waku na ũhotani wothe nĩ waku. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Tũtikũinamĩrĩra Ngai ĩngĩ. Mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tũtuĩte matua. Kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ tũtuĩte matua ma gũtũũrĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tondũ gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ Baba. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we mwene hinya, mĩhianano ĩno nĩ tuonete. Nĩ tuonete makanitha makĩhandwo na ngai cia gũthimĩrwo na makinya. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na arĩa mekuo matirataũkwo, hingũra andũ aku maitho mũthamaki wa thamaki. Tondũ ihinda nĩ ikinyu, Ngai wakwa Mwathani wakwa tũmomore na tũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma kũringana na ũrĩa ũgũtwĩhokera na ũrĩa ũgũtũhotithia. Twĩtigithũkanĩtie naguo Mwathani. Nĩ mehia maingĩ mekĩtwo thĩ. Nĩ mehia maingĩ mekĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngai wakwa Mwathani wakwa, no tũrekere tondũ nĩkuo tũrĩ. Githĩ ndwarĩtio kũiga ndũkaninanĩria mũndũ mũthingu na mũndũ mwaganu. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ũtũrũĩrĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Athuri arĩa matinda irĩma-inĩ na atumia arĩa matinda irĩma-inĩ, airĩtu na anake arĩa matinda irĩma-inĩ na ciana cia ngenge, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa marambĩrĩria, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya nĩ mekwĩonera na maitho atĩ ũthamaki waku ndũhekete gĩtĩo na ndũhetwo gĩtĩo. Nĩ mekumbũra na tũnua twao, no tondũ nĩ ũkũmekĩra gĩkururi. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya nĩ mekũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ ngũrũgama wega mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa wĩra ũyũ Mwathani. Ndeithia na ũhotithie. Nacio ataki ciothe ingiuma kusimu cierekeire na kũrĩ niĩ. Ataki ciothe ingiuma kusimu, maroho mothe ma rĩera-inĩ marĩa matũmagwo magaikio nĩgetha mũndũ erigwo na agĩgwĩtaũkwo na kwĩmenya. Ndetia mũraika Mikaeli, mũraika wa mbara, andoranĩrie na ahotanĩre niĩ hamwe na nyũmba yakwa na mũtumia wakwa na ciana ciakwa na ciana citũ cia kĩroho icio tũhete. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, hinya waku nĩ mũingĩ. Ndeterera gũkuona hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩtĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro, nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ. Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ, kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ.
Nyageta arĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa theru nĩguo mahuruke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ, ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega, na nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo rũu atĩ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra. Rekei tũtuĩke thigari njega, tũtuĩke thigari cia Kristo cia kũrũĩrĩra ũthamaki wa Ngai, na tũkũrũĩrĩra ũtukũ na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ wĩ hau na nĩ wetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai, ona nĩ ndĩ haha na no njetereire kũigua kuma kũrĩ Ngai, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, na Ngai witũ nĩ ekwarĩrĩria kanitha wake mahinda marĩa tũrĩ, tondũ ũguo nĩguo Ngai abangĩte gwĩka. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake, nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, nigetha tũhote kwaria mũgambo wa Ngai na tũhote kwaria hinya wa Ngai. Mwĩkaribu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa marĩ mwena-inĩ wa fan page na Bishop John Gĩthirĩ. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩ nditũ, ndĩrakwĩrire nĩ nditũ na nĩ gũtũtonya tonyia hanini, na tũrarĩkanĩra nawe ndũkanoge na ndũkaigue wĩna thĩna, wĩtĩkĩre tũtonya tonye, tondũ ũrĩa tũgũthiĩ tũtonya tonyete nĩ ũgũthiĩ na ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Twĩ thĩinĩ wa kĩroto-inĩ kĩa Danieli, na tũrakĩona thĩinĩ wa Danieli 7, na tũrĩ rũgendo twambĩrĩirie na ariũ na arĩ a ithe witũ, na rũgendo rũu no rũthiĩte wega, na ngwĩciria nĩ mũrataũkwo na nĩ mũramenya, na ndĩraria kahora ngwĩciria nĩ mũrataũkwo na nĩ mũramenya tũkĩaria ũhoro wa rũgendo, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ. Mwathani arogocwo. Ingĩra na niĩ thĩinĩ wa Danieli 7, na nĩgetha tũthiĩ kahora kahora, na nĩgetha ũtaũkwo nĩ tũkwamba twaingĩra thĩinĩ wa Danieli 7. Ira nĩ tũrathomire kamũraini ka 4 na karatwerekeria ibuku-inĩ rĩa gũcokerithia Maathani 28, na ngwĩciria nĩ ũramenya harĩa tũrakinyirie ũhoro wa gũcokerithia Maathani 28, na nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũrataũkirwo na ũndũ ũrĩa ũramenyire. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrenda tũcoke kamũraini ga 3 na ga 4, tũnyitithanie na tũtwarane niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria. Na nĩ ndanakwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maritũ mũno makoniĩ ũhoro wa ũthamaki wa Ngai na makoniĩ ũhoro wa ũrutani wa thĩinĩ mũno na mehitho mũno, nĩ ibuku rĩa Danieli na ibuku rĩa Zekaria ti Ezekiel, ibuku rĩa Zekaria na ibuku rĩa Sefania na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nuthu ya mabuku ma anabii arĩa Ngai ahete ũguũrio wa gũciarwo kwa Jesu Kristo, no kũrĩ meho metĩkĩririo kwaria ũhoro wa kĩrĩkĩrĩro gĩa thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, makĩheo ũguũrio na makĩheo kĩambĩrĩria na makĩheo kĩrĩkĩrĩro. Ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengiũ mĩrĩ na itera nĩ kũnjĩra it's okay now. Rĩmwe nĩ njaragia kahora na nganĩ gwĩtua tondũ ndĩkĩrĩ thauti nene. Ngai nĩ kwenda ũnjehererie roho ũyũ wa gwĩtua. Mwathani arogocwo. No rĩngĩ nĩ tũremagwo nĩ gũkĩgũthũka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa Danieli 7, ndenda ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 3, na tũtiĩcoka na harĩa thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani. Twathoma handũ ũkareka tũthome na tũkarĩkia, nawe ũkamake sure nĩ wandĩka handũ na nĩ wacokera noti icio na nĩ wathoma na nĩ warikĩra wĩ wiki, na nĩ wega na kwĩraga Ngai rĩrĩa wĩ wiki ũgĩthoma ibuku rĩu. Mwathani, niĩ nĩ ngwenda kũhe ũtaũku ona mwegega ona gũkĩra wa bishop witũ. Nĩ ngwenda ũhe ũmenyo wa kiugo gĩaku gĩkĩ, na kiugo kĩa Ngai tondũ kĩaragia na mĩena yothe na yumaga mũrugo, kĩaragia na dimension ciothe. Ngai nĩ egũkũhe ũguũrio tondũ gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria kũmenya ũhoro wa Ngai akaga kũũmenya, tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo atĩ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Na tondũ ndona mũthĩ ta tũgũthianga, reke ndige mĩario mĩingĩ, gĩthire ta ingĩra kiugo-inĩ thomere andũ a Ngai kiugo. Mwathani arogocwo. Twacoka thĩinĩ wa Danieli 7, na ndakwĩra no tũtinde haha, ithe ndirakwĩrire ira no tũtinde haha. Danieli nĩ njarie na maũndũ maingĩ mũno, kwanja haha kwambĩrĩria Danieli 3, 7, 8 nginya kũrĩkia kũndũ ingĩgũtonia nawe ũkera Ngai nĩ thengio. Rĩu ithire ambĩrĩria gũthoma nĩ Danieli 7 kwambĩrĩria 3, na nĩ gũcoka tũrahana ta tũracoka thutha hanini. Tũcoke twarikia gũthoma kamũraini gaka-rĩ, tũgũthoma kamũraini ga 4 na ga 5. Tuima haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli-rĩ, tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6. Wakinya hau uge amen. No nĩ twarĩkia gũthoma haha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩona nyamũ nene 4 ikiuma iria-inĩ rĩu thĩinĩ, na cio ciothe 4 hatirĩ ĩtekũranĩte na ĩrĩa ĩngĩ. Ya mbere-rĩ yahanaga ta mũrũthi na ĩkagĩa mathagu ta ma ndiũ. Ona niĩ ngĩbara o nginya ngĩona mathagu macio mayo makĩmunywo njoya, nayo ĩgĩcoka ĩkĩoywo na igũrũ ĩkĩrũgamio na magũrũ mayo merĩ ta marĩ ma mũndũ, ĩgĩkĩheo ngoro ta ya mũndũ. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai? Haya, kamũraini ga 5, nayo nyamũ ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ yahanaga ta nduba, na yambararĩtie mwena ũmwe wayo na igũrũ, na ĩgakorwo ĩrũmĩte mbaru 3 na magego ma kanua kayo. Ngĩgĩcoka ngĩigua yerwo atĩrĩ, ũkĩra wĩrĩre nyama nyingĩ ũcimerũkie. Na rekei ndĩmwĩre,
Waigua ukirarĩrĩre nyama nyingĩ cimerũkie tondũ nĩ tũgũkinya hau naho na nĩ tũkũingaingira ona ko ti ũmũthĩ tondũ kiumia gĩkĩ no tũkũingaingira ona kĩrĩa kĩngĩ no tũkũingaingira. Mwathani arogocwo, Ngai witũ arogũteithia mũno na Ngai agwĩke maũndũ mega. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 6. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ihana ta ngari na ĩkagĩa na mathagu mana, mũgongo ta ma nyoni. Nĩ ngari no thĩinĩ wa ngari-inĩ ĩno ĩna mathagu mana ta ma nyoni. Ngari ĩrombũka. Mwathani arogocwo mũno. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4. O mũtwe nĩgetha tũtaũkwo nĩ tũkũmenya meaning ya mũtwe wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana. O tũrĩa tũmenyaga ũhoro wa mbakũri cia marakara ma Ngai iria 7. Mwathani arogocwo na araika 7 arĩa macinyitĩte. O kĩndũ kĩrĩ na meaning yakĩo. Na nĩ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ, na Revelation na Daniel nĩ nditũ. Niĩ ndiendaga kũmĩthoma. Ndĩmĩthomaga ngaigua guoya ĩ. Guoya ũrĩkũ? Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 6. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngari na ĩkagĩa na mathagu mana, mũgongo ta ma nyoni. Nĩtũiguanĩra hau andũ a Ngai. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Maya nĩ mothamaki mangĩ mana marenda kwĩhanda. Mwathani arogocwo. Nĩgetha twehere haha rĩ, nĩgetha rũciũ hihi tũkĩambĩrĩrie gatagatĩ-inĩ ka Daniel 5 rĩ, nĩ ngwenda tũcoke na harĩa ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria 6 na wakinya ho ũnjĩre amen na tũrĩ kĩroto-inĩ kĩa Danieli, tondũ kĩroto gĩkĩ ndĩronire atĩrĩrĩ, hatirĩ bata wa kwaria o ũguo for the sake ndinateithia kanitha wa Ngai. Tareke tũrikarikĩre, tareke twararamie tondũ ndũranoga na niĩ ndiranoga. Tũranie atĩrĩrĩ, haiya kĩroto no menye nĩ harĩ andũ meitaga ũguo tene Kenya twanona maũndũ atĩ kĩroto gĩkiuma Sangiria baba na mama. Ndiũka nĩ wakorereire kambuni ĩyo twaiguaga atĩrĩ radio-inĩ, Sangiria kĩroto gĩkiuma Sangiria baba na mama. Na ndiũka na nĩ kũrĩ andũ mateithĩkire na ũhoro ũcio. Ndiũĩ, ndimenyaga, no nĩ twaigua kaũndũ ta kau. Kĩroto gĩkiuma Sangiria baba na mama na aciari anyu aingĩ nĩ marĩa kĩama kĩu. Mwathani arogocwo mũno na Ngai tũteithia na twĩke maũndũ mega. Nĩ twakinya hau twambe tũtige kũhutia hanini ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Daniel 7, ũhoro wa nyamũ ici, nĩgetha tũnyite wega rĩ na tũtaũkwo na wĩmenye na ũmenye wĩrebu ũrĩkũ na wĩ harĩ, tondũ nĩ ndĩrenda tũtaranĩrio na mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Joshua nĩgetha ĩkĩrwo tanji. Tanji ĩrĩa ĩrathondekerwo rĩ nĩyo we ũrathondekerwo, na wathondekerwo tanji ĩno ndwĩgĩa guoya rĩngĩ, tondũ nĩ ũgũconfirmwo nĩ gĩtĩ gĩa ũthamaki na nĩ kũrĩ arĩa megũkorwo mathurĩtwo ithe. Ke tũthome tingĩra nani thĩinĩ wa Zekaria ĩyo yakwa ĩna Zekaria 6. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia. Ndĩ thĩinĩ wa Zekaria nĩ ndakinya, niĩ nĩ ndona mbere nĩ ũngĩwonete Zekaria 6. Take twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka mbere nĩgetha ũigue, na nĩ tũgũthoma tũcoke twarie thĩinĩ ĩyothe, no tũgĩthoma ũkorwo wĩ makini na ũthikĩrĩirie, nĩ ũgũthiĩ ũgĩtaũragĩra tondũ nĩ ũrathiĩ ũkĩnyitaga hana. Mwathani arogocwo. Ningĩ ndĩracoka ndĩratira maitho rĩngĩ, ndĩracũthĩrĩria ndĩrona ngari cia ita 4, no cio menye rĩu nĩ Zekaria. Mwathani arogocwo. Ngari cia ita 4 ikiuma gatagatĩ-inĩ ka irĩma 2, nacio irĩma icio ciarĩ cia gĩcango. Bwana asifiwe. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, ciarĩ cia kĩ? Na nĩ twerwo nĩ George Kĩarie nĩ 10:90. Nĩ weka wega ndungata ya Ngai, Ngai akũrathime. Nayo ngari ya mbere ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune nayo, na nĩwona gĩkũyũ gĩkĩ ũmenye nĩ gĩacenjia hanini, nĩ taira ĩragucĩtio nĩ mbarathi ndune nayo. Nĩ tũkũmenya, nĩ tũgũthiĩ tũkĩũhĩgaga tũkĩmenyaga ũhoro wa mbarathi ya white
uhoro wa mbarathi ndune na uhoro wa mbarathi njiru tondu haha ni tukwaririo uhoro wa mbarathi njiru mwathani arogocwo ndirari ni haha thini ibuku ria Zekaria 6 ni tukwaririo uhoro wa mbarathi njiru tareke tuthie na mbere ya keri niho ya keri ikagucio ni mbarathi njiru na ya gatatu ikagucio ni mbarathi nyange no menya rangi ucio wa nyange ni rangi uriku ngai toro tuteithia na ya kana ikagucio ni mbarathi iri mbu no aciona tru George kiaririria mwarithagia mbuku ri mwarithagia mbuku mukaigua ino yakwa yuma ni cia hoyanagwo mbuku ukaigua yakwa yuma ya kifu yakwa ri yuma ya white yakwa bu yo or the same bu iyo noyo Biblia irari horo wayo mbarathi iyo iri mbu nani ndiracokeria muraika uhoro ucio turaranagiria nake ndiramuria atiri mwathi wakwa ni cia ki ici nikiuria Mr. Jaka ni kuhingira haha nini dauti nira nene muno nake muraika ucio arajokeria atiri ici ni cio huho iria inya cia matuini nacio irahuhukania ciumite hari haho nyite muno cirahuhukania ciumite hari mwathi wa thi yothe haria niki kiranyitiriro ni huho itigoke kwihia ki na maria maria manene na huo ici ikanyitiriro thini kuria Danieli thini kuria kuguririo iroka ikanyitwo ikanyitiriro nigetha itikae nginya kwananga miti mwathani arogocwo Bwana asifiwe na gwicira ni tuthiite orega tukinyite ha kamaraini ga gatandatu nayo ngari iria igucitio ni mbarathi iria njiru yerekeire bururi wa gathigathini ni uriku mbarathi no njiru ri yerekera bururi wa gathigathini gathigathini ni wapi ni tukurora ni hari nyamu iho twahuthagira itagwo compass na nigwenda tumenye bururi wa gathigathini ni mwena uriku Bwana asifiwe na twamenya ni ndamenya ni tuguteithika nacio mbarathi iria nyange ikamirumirira nacio iria irimbu ikerekera bururi wa guthini niguo mandiko magikuyu maroiga guthini ri ni mwena uriku tathikiriria no riri iria ndune iroimagara ironwo ta ciendete gucanga thi yothe iyo ndune na kiracira atiri oyai maguru muthie mucange thi yothe nacio iragwata gucanga oro uguo thi yothe mwathani arogocwo iragwata gucanga uguo thi yothe tange tuthie kamaraini ga kanana na kiaranyonirira kaskazini ni north etadisiandike hau ciothe na githweri north east west south ni ndariga ni geography tani andu itu ni ndumire thukuru tene ni ndi wa Kale Francis ngai tu ni mwihokeku tudini wa kamaraini gake gwicire ni wanyita uhoro ucio wa mbarathi ciuria ciambiriria kugayo Bwana asifiwe tareke tucokere ha kamaraini ga kanana nake aranyanirira aranjira atiri tarora cierekeire bururi wa gathigathini ni cia horia maragasa ngoda tucokere kamaraini ka mugwanja no riri iria ndune iroimagara ironwo ta ciendete gucanga thi yothe icio ndune ironeka ta ciendete gucanga thi yothe nake aracira atiri oyai maguru muthie nona ni cietikirio mucange thi yothe nacio iragwata gucanga oro uguo thi yothe hau niho ngwendaga gucokera nigetha unyite na kamaraini ga kanana nake aranyanirira aranjira atiri tarora iria cierekeire bururi wa gathigathini ni cia horia marakara makwa roho wakwa ahorerio bururi ucio wa gathigathini haha ni turabatara kuingaingira maandiko-ini kadhaa totoroigire tutikarugaruge na turarikanira atiriri tuthie kahora nigetha riri nyite nawe unyite tondu gutiri kundu kurathio na tutiri na ihenya
kaba tugathoma ndagika 15 line imwe ona yaruta scripture 20 ugakorwo ni wanyita na ndiretekia Ngai ni urandika andu a Ngai ni ndiretekia Ngai ni urandika mwathani arogocwo tondu haha ni hari maundu mangi matiganite na uria tureciria na ndiretekia roho wa Ngai ni egututaurira na roho wa Ngai ni egukuhe umenyo na utaukwo na kuri na urutani uria Ngai witu arenda guturuta ndagika-ini ino na kuhiri ndamwirire atiriri andu a Ngai ni mwagimara liuri mutiri andu agutanukirwo marigu mutiri andu akuheo sereraki nitumeire foini iyo ya sereraki nitumeire foini iyo ya gutanukirwo marigu reke itwambie kuri irio nyuma nyumoi ni tondu riri rugendo ruria turathii ri ti ruhuthu rugendo ruru rwa matuini ri ti ruria twainaga tuihi ati wangware kururia ciana tukanywe mai thiririkaini wangware na ti rwimbo ruria moinaga Benedita Ndegwa na Njoki na Veronica na Josephine Wanjoya na Amerika Guma ruria moinaga atiriri watata wa Siriri nyumba itu ni njega watata wa Siriri ngecinda itu watata wa Siriri tie tu nayo haha uyu ni watata wa Siriri ungimuritarito mwathani arogocwo muno ati yanyu ni ya mbao itu ni ya mahiga itu ni ya nyeki karumbu karia tungigeria kunyitithania hanini ri karia kangihana ta kangiingiria chorus hanini ngugerera hau nduhota hena ki hari na roho mutheru hari no twakiuga atiriri hari na migua ya mikambura hau nduhota handu hakina migua ni gukihota gukiruga Ngai witu no mwihokeku na Ngai witu no muiguatha haleluya Maandiko maroiga atiriri tathikiriria kamuraini ga kenda na riri ndumiriria Jehova ikinginyirira ngirwo atiri twathoma scripture yothe nigetha unyite na wimenye wiha ngirwo atiri ukira woe indo hari andu acio matuire mari atahe na ni Ahelidai utari ni mihiriga igana mitahe na Tobija na Jedaia ukire oro umuthi utonye nyumba ya Josia wa Sefania waigira kwa Josia wa Sefania wika atia tondu kuu nikuo andu acio moimite Babylon maikarite mwathani arogocwo tathikiriria haha niho ngukwiraga ukioe dhahabu na fedha uthondeke taji umikire mutwe wa Joshua wa Jehosadaku muthinjiri Ngai uria munene mwathani arogocwo tareke tucokere kamraini ka 11 ukioe dhahabu na fedha uthondeke taji umikire mutwe wa Joshua wa Jehosadaku muthinjiri Ngai uria munene na umwaririe umwire u Jehova munene wa ita ekuga atiri onei uyu niwe mundu uria witagwo Thuna tondu niwe ugokira athundukire handu hake nake niwe ugaka hekalu ya Jehova mundu ndanaka hekalu ya Jehova atekiritwo taji mutwe ya dhahabu na haha niho ngwenda gukwira muru na mwari wa ithe witu na tunyitanire wega na tuiguane hekalu ino turaka niria Jesu akire na niria Jesu atharirie na ndikana haha nitukurirwo andu a Ngai niria Jesu akire na niria Jesu atharirie niri kuyo Jesu akiuga na agikorwo ethitango nene muno kuri athinjiri Ngai kuri athamaki imwe ya iria ciatumaga Jesu Kristo muru wa Ngai acario na ethwo muno atiraigire atiriri ati tamaka hekalu yake ni Suleimani miaka 100 miaka 100 muthigiti muthaka hekalu thaka ati no mithania na thiku icio
na coke meke na thiko icio githĩ mũndũ tigũtũrĩka yarĩ thitango gwĩciria rĩu no ataũkwo Mwathani arogocwo hekalu no mũthĩnjĩri Ngai ũyũ Joshua arekĩrwo tanjia mĩake rĩ rĩu ti hekalu cia mahiga nigetha kiugo kĩhinge Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ ndarĩ kuo tondũ kũu nyũmba-inĩ icio ciakĩtwo nĩ andũ rĩ taririkana nĩ kũhũrĩirwo ũmaraya taririkana nĩ kũhoirwo mĩhianano taririkana nĩ kũraganĩirwo nyũmba ĩyo yakĩtwo na moko ma andũ ona mahiga macio makĩte nyũmba icio rĩ nĩ maici marehetwo nĩ mĩitũ nĩ mĩkora Mwathani arogocwo nĩ thakame ĩitĩtwo handũ mbeca icio ikoneka nĩ mbeca ciirwo wabici na rĩthiti tondũ mũndũ nĩ etĩtwo mũgeni wa gĩtĩo kanitha kwao Sunday tahe makanitha maritũhagĩra andũ mũno na ageni a gĩtĩo ũka gũkorwo gwaku ũtukũ ũgeciragia nĩ kũheire gĩcagi na indo ngoka menyithĩtie magĩcunaga iromo Ngai toro tũteithia hekalu icio ciothe nĩ iraga kĩene no nĩ kũrĩ na hekalu ĩmwe Joshua arekĩrwo tanji nĩgetha ake na hekalu ĩrĩa ĩrakwo nĩ ĩno ya mwĩrĩ ũyũ no cio waku tondũ nĩyo hekalu ya Ngai Mwathani arogocwo ũguo we nĩwe ũrathurwo wĩ bundi wa gwaka hekalu ĩno na ndoiga wĩ bundi ndũgakĩae gũkĩmena uge nĩ ndakũhũthia tondũ ngũgĩgwĩta atĩ ũngĩ we nĩwe ũrehokerwo gwaka hekalu ĩno hekalu ya mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa mũtaro-inĩ mũrĩu nĩ ũrabatara kũgarũrũka na we nĩ na mũcumeno nĩ na nyondo ĩtagwo nyondo kana nyundo hau mũkĩnũnge andũ a Ngai ndũgĩkũyũ kĩa haha Kĩambu rĩngĩ nĩ kĩritũhaga nĩ nyundo kana nĩ nyondo rĩu hau nĩ nyũmũ kũnjĩra cia gwaka hekalu ĩrĩa ĩgwĩte mũtaro harĩa nĩwe hekalu ĩrĩa Ngai ekũrekereria hinya moko-inĩ mayo ĩthiĩ ĩigĩrĩre Saũlũ moko ngaraco ciume ahote kuona wega na ahote kũhunjia Ngai Mwathani arogocwo ũguo nĩwe ũrehokerwo nĩ ndona hana wambuya kiuga nĩ nyundo ona tũmĩte na gĩthũngũ ithuĩ na matuanagio gũkũ ta mĩandĩke na gĩthũngũ Bwana asifiwe atĩ ũkĩoe thahabu ya fedha uthondeke taji umĩkĩre mũtwe wa Joshua wa Jehosadaku Joshua ũyũ wa Jehosadaku rĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene na kwanja tigo ũguo ndũgathi kũmwĩkĩra taji ĩyo ũtamwarĩirie nĩ nĩkĩ tũraranĩria niĩ nawe na ũramwarĩrie mwĩrĩ atĩa na ũmwarĩrie mwĩrĩ ũyũ Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna tondũ nĩwe wokĩra athundũkĩre handũ hake Mwathani na haha nyundo anga nĩ mũtindĩrĩire mũno Ngai witũ arokĩgocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku athundũkĩre handũ hake nake nĩwe ũgaka hekalu ya Jehova hekalu ya Jehova irakwo na itugĩ 4 riko rĩakagwo na mahiga 3 no hekalu ya Jehova nĩgetha ĩtuĩke complete irakwo na itugĩ 4 ũthingu no theru no horo wa ma kiugo kĩa Ngai na kwaga guoya rũgendo-inĩ hekalu nĩ gwakĩka na we nĩwe ũthurĩtwo nĩ Ngai wĩta Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene mũriũ wa Jehosadaku na nĩgetha ũkinyĩre bũinĩ ĩyo rĩ nĩ harĩ na taji ĩrĩa ũrekĩrwo he mũini wa rwĩmbo ateithio nĩ Ngai mekĩrĩtwo rũri rũmenyekage na nĩ rwa thakame iyo ya mũrĩithi taji ĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ rũri no ririkane na harĩa nĩ tũraririe ũhoro wa kĩ tũretaga atĩa Mwathani arogocwo tũroigaga atĩa ũhoro wa gĩkuru kĩrĩa tũkururĩtwo nakĩo
maka ĩrĩa tũrekĩrwo ti maka ĩno ya 666 ĩyo nĩ tũgũthoma ũhoro wayo ona ĩ thutha ĩ haraiharaihu tondũ Ngai ekwamba kuora andũ ake ruoro Ngai ekwamba gũtũgĩria athĩnjĩri Ngai yake na ihinda rĩrĩ nĩrĩo ndĩrakwĩra nĩkĩo Ngai ambĩte kũrũgamia huho isinya Mwathani arogocwo nĩ tũranyitanĩra kanitha wa Mwathani take twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo Ngoro yakwa thĩinĩ nĩngenaga mũno nĩkũnjiũria ũrogocwo ũrokugio ndeire ikwendete mwonokia Jesu witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo gũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru Utanacoka rĩngĩ iũria rĩa makwendete no waku ũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwang'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre na thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ngĩrĩgĩrĩire muoyo
Amen, amen. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ na nĩ rwa ng'aragu na nyota, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ rwĩmbo rwega, nĩ tũthiĩte wega na ndona no tũraririkanio ũhoro wa mahoya ma Friday ĩno kuma thaa 4 kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware, na tũkoragwo tũnyitanĩire na andũ a makanitha mothe. Nĩ gũkoragwo na atungatĩri mokĩte kuma makanitha-inĩ mangĩ, nĩ gũkoragwo na arata aitũ a makanitha marĩa matũrigicĩirie. Andũ me muoyo nĩ mokaga tũkahoya Ngai na tũkagoca Ngai, tondũ mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ akuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ na agaitĩrwo thakame thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria, to ti inene nĩgetha tũcoke tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ na tũthiĩ ibuku-inĩ rĩu rĩngĩ. Na nĩ wega korwo no kũhotekeke mabuku maya ũkamaka mũno, wona twathoma ũkandĩka na ũkandĩka ũrutani uma wake ũka-highlight hanini nĩgetha ũkaririkana, tondũ no wage chance ĩngĩ ya gũkorwo ũgĩthoma ũndũ ta ũyũ, na ona ĩngĩoneka Ngai witũ no mwĩhokeku. Tũtirauga no yage kana no yoneke, no nĩ wega kwandĩka na kũ-highlight maũndũ macio mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, reke tũcoke hanini na thutha hanini ka mũraini ga 12 thĩinĩ wa Zekaria 6 kwambĩrĩria 12, na ũmwarĩrie ũmwĩre ũũ: Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, onei ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtagwo Thuna, tondũ nĩwe ũgokĩra athundũkĩre handũ hake, na nĩwe ũgaka hekalu ya Jehova. Handũ haku harĩa ũgũthundũkĩra nĩ ha? Handũ harĩa ũkũrũgamĩria wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ha? Mwathani arogocwo. We nĩwe Ngai arũthĩrĩirie ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, mũrũ wa Jehozadaku, na nĩ ũthondekeirwo tanji ĩrĩa gwĩkĩrwo rĩrĩa wĩra ũyũ ũkũrĩka, rĩrĩa wĩra ũyũ ũkũrũgama, rĩrĩa ngoro ici gwĩtira na ihote kũmenya Ngai na ihote gũtorania mbara cia mũhuro wa riũa. Kũrĩ na maũndũ manene mũno Ngai egwĩka. Ũguo rĩ, we nĩwe ũgũthundũka, na nĩ ũthundũke andũ marigagwo ũthundũkire na umire nakũ. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 13. Ĩti-itherũ, haha rĩu ũthikĩrĩrie, ĩti-itherũ nĩwe ũgaka hekalu ya Jehova na aheo rũgoco na aikarĩre gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, atuĩke mwathani. Ningĩ hau gĩtĩ-inĩ gĩake hagĩe mũthĩnjĩri Ngai ũmwe ũrĩa marĩrĩaga ndereti cia ũhoreri nake. Ndereti cia ũhoreri nake nĩ mwakĩarangagia. Githĩ ndwamenya tarĩu twĩ ndereti-inĩ? Ndereti nĩ ta ici tũrateretanie nawe, tũkarangagia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, tũkorania ũhoro wa ũthamaki ũcio, tũkoiga ũrĩa wĩ mwega, ona tũkaruta rwĩmbo, tũgatunga rwĩmbo, kũndũ kũu nĩ kwega, kũndũ kũu nĩ kwega mũno. Ndereti icio igacama ikagĩra wega mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ndereti ici tũraria nĩ irĩkũ? Bwana asifiwe. Rũgano rũrũ tũraria nĩ rũrĩkũ? Ndereti ici tũraria rĩ, nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Ndereti ici tũrĩrĩaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ? Nĩ tũgũciĩciria ciĩ maandĩko-inĩ ma Ngai. Ici ndereti ciĩ maandĩko-inĩ ma Ngai na ciĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ ndereti tũkwaria cia ũteti, gũtirĩ ndereti tũkwaria cia BBI, gũtirĩ ndereti tũkwaria cia Uhuru, cia Ruto, cia Raila, cia Musalia, cia Kalonzo, cia Nyoro, cia mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Iria. Aca, ndereti iria tũkwaria nĩ ndereti cia Ngai, na nĩ ndereti ciĩna kĩguni meciria-inĩ maitũ. Nĩ ndereti cigũtũkinyũkithia ikinya, tondũ harĩa nĩ tũraririkana, harĩa tũkĩambĩrĩria ũririkane, nĩ karĩ kaũndũ kambĩte kũrũgamio nĩ tondũ wa ndereti ĩno na nĩ tondũ wa ũrutani ũyũ. Ũririkane nĩ kũrĩ andũ moima wĩra-inĩ mamba kwĩrwo ambai mũtige, mũtikae kwĩhia thĩ, nyambe njoe kĩrĩmi gĩakwa njĩkĩre andũ aya rũri. Nĩ kĩrĩmi kana nĩ gĩkururi? Kĩrĩmi. Nyambe njoe kĩrĩmi gĩakwa, nyambe njĩkĩre andũ aya rũri. Githĩ tiguo maandĩko maratwĩrire? Na nĩgetha rĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ aya thingu, nyambe ndĩmekĩre rũri. Bwana asifiwe. Nĩgetha wĩra ũhũthe na nĩgetha wĩra ũtige kũritũha. Haya, nĩtuoka ũhoro-inĩ wa ndereti ici. Itanjĩra atĩrĩrĩ, gũgĩtuka rĩ, ũkoragwo warĩtie ũhoro wa Ngai ndagĩka cigana?
ukoragwo warĩtie ũhoro wa Ngai mathaa maigana gũkiuga nĩ gũtuke. Ndereti iria ũkoragwo nacio nyingĩ nĩ irĩkũ? Nĩ cia njukũ nĩ cia ũrĩa biacara ihana nĩ cia ũrĩa gũthũkĩte nĩ cia ũrĩa kwagĩrĩte nĩ ndereti irĩkũ ũkoragwo nacio? Nĩ mĩario ĩrĩkũ ũkoragwo nayo mathaa marĩa maingĩ? Nithuĩ nĩ tũgũcenjia andũ a Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkoragwo na ndereti cia kiugo kĩa Ngai, na ndereti icio imwe tũrĩciona kũrĩa Daudi. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Daudi, thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, Daudi magĩteretanga na Ngai. Ngai akiuga Daudi nũ harĩ we. Nĩ thĩinĩ nĩ ndereti njega. Mwathani arogocwo. Nake Daudi agateretanga na Ngai, akaria na Ngai, akaraha Ngai wake. Icio nĩ ndereti njega. Akaria nene wa Ngai wake. Mwathani arogocwo. Nĩ irĩ tũcokia harĩ ũguo korwo ndĩrahĩtia mũno, nĩ irĩ tũcokia ũhoro-inĩ wa Thaburi nigetha tũmenye ndereti ici nĩ irĩkũ na nĩ irĩkũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩteretanga. Daudi ateretangaga na mũrĩithi na Ngai mwene hinya wothe. Ona ithuĩ nĩ tũgũteretanga na Ngai. Ngai ũyũ nĩ tũkwendete, nĩ tũgũtũra tũgũtungatĩte, nĩ tũgũtũra tũkwambararĩtie, na ithuĩ tũrĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tũtuĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Twĩ mahoya-inĩ tũkĩgeria kũmomora na tũkĩtuĩte matua mega na marũmu ma gũtharũrũkania mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Mwathani ĩtĩkĩra nĩ ndereti-inĩ rĩtũ kũingĩrĩra mahoya maya maitũ. Ĩtĩkĩra Mwathani kũingĩrĩra ũtungata ũyũ witũ, tondũ ihiko ici cia arũme kwa arũme Mwathani nĩ itũgiĩte meciria. Ihiko ici cia atumia gwa atumia nĩ cingĩhĩte mũno. Ihiko ici cia Sodoma na Gomora gatagatĩ-inĩ ka anake na atumia na athuri ciothe nĩ cingĩhĩte mũno, na nĩ ũrakarĩte mũno nĩ gĩko gĩkĩ. Ngai tondũ nĩ ũrakarĩte nĩ gĩko gĩkĩ, niĩ ndũkae kũninanĩria hamwe na andũ arĩa nĩ ngũmarĩria maigua nĩ mekũigua magarũrũka Mwathani, no tũkene mũno nao magĩkona muoyo wa tene na tene. Ndereti ici nĩ ndereti ng'ima, na nĩ ndereti ciĩna ũhotani wa Ngai, na nĩ ndereti ciĩna kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Na ndereti ici ciĩna ũgima, na ndereti ici tũkĩaria nĩ irĩ na kũhonania. Ndereti ici nĩ irĩ na kuohorana. Ndereti ici nĩ irĩ na kĩguni thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ iria tũgũkorwo tũkĩaria. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ ndereti cia mĩthemba ĩrĩkũ. Tareke tũingĩre hanini na harĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews 3:1. Na matha maitũ nĩ megũtwĩtĩkĩria. Hebrews 3:1 na wambe ũkururĩre hau ũguo. Hebrews 3 na arĩa mahumbũragia naruo mũtũhe namba. Njoji kĩaria nĩ humbũririe Ahibirania nĩ ciahunjia rĩngĩ nĩ ciagaga, na no ũkore ndĩrĩ na Ahibirania thaa ici. 3:1 tathikĩrĩria. Ndereti nĩ ndereti ndambĩrĩria kũmwara hanini mũno ũhoro wacio, no tũtingĩrĩtie ũhoro wa ndereti-inĩ tondũ ndereti icio nĩ tũgũteretanga niĩ nawe. Tondũ ũcio ariũ a ithe witũ atheru, ona inyuĩ mũgwatanĩire ũhoro wa gwĩtwo ũrĩa umĩte igũrũ cũraniai ũhoro wa Jesu. No nĩ ndereti. Mwathani arogocwo. O we wĩ mũtũmwo na mũthĩnjĩri Ngai mũnene na ũhoro ũrĩa tumbũraga. Arĩ wa kwĩhokeka nĩ ũrĩa wamũtuire ũguo, o ta ũrĩa Musa nake arĩ wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe ma nyũmba ya Ngai. Musa nake nĩ ndereti. Githĩ ndakĩhokekire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai? Githĩ ndakĩhokekire thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai? Ariũ a ithe witũ, rekei tũgwatanĩre ũhoro-inĩ ũyũ wa muoyo wa tene na tene. George Kiarino ekaga nĩ gũtũra nĩ 1361. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ Jesu niwe mũtũmwo mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũkĩrĩte Joshua ũyũ wa Jehoshadaku. Mũthĩnjĩri Ngai witũ mũnene nĩ Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Ndereti cia gĩthemba kĩu andũ makorwo ndereti iria maratereta nĩ cia kiugo kĩa Ngai, nĩ cia ũhotani wa Ngai, nĩ cia andũ na Ahibirania no icokeretwo rĩngĩ taingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 o hau ũguo ndagĩka nyinyi tu nĩgetha ũnyite ũhoro wa ndereti iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtereta, nĩgetha ũmenyage atĩrĩrĩ ndereti iria ni batiĩ gũkorwo ndeto iria batiĩ gũkorwo nacio nĩ irĩkũ. Mwathani arogocwo. Rĩu wĩtĩkio nĩguo menyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgagĩrĩrwo nĩ mama. Ona guo ũhoro wa Ahibirania 11 ũrĩ oho nĩ ũtarĩtwo kĩrĩnĩ kĩu kĩa ndereti iria
gika nituranyitanira Ngai ucio no mwihokeku riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigagirirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho iniui uhoro wa witikio ri Ahibrania ni Hebrews uhoro wa witikio ri ni uhoro muritu hindi twithereti-ini tondu ni uwi witikio ni gwitikio ndu utari hota wiho witikio mugakiariai mugacoka mukoiga atiriri uhoro wa thuri aria Ngai atene odereti-ini icio Hebrews chapter number 11 ni tuima Hebrews chapter number 1 ni twari uhoro wa dereti thini wa chapter 2 amuri Hebrews chapter number 11 verse 2 amuri ni undu waguo athuri aria atene ni magire ngumo njega riu dereti cia githemba aya tondu ni tondu wa gwitikia ri athuri aria tene ri githe matiakigirire ngumo njega we tungitukia athuri acio ri ni ukuona ta njina ta ingituhitia mwathani arogocwo ni ukuona ta tungiaga muoyo wa tene na tene kweli tungitukia athuri acio githe rona athuri acio ni magire na ngumo njega Hebrews chapter number 11 verse 3 turikie tondu wa gwitikia ri tumenyithagio ati thi ciothe ni kumbwo ciombirwo ni Ngai na kiugo kia Ngai na tondu ucio ati indo iria cionagwo itiathondekirwo ciumanite na indo o iria ciakorirwo ire oho uhoro ucio gakumakia no ni ndereti njega ndikwenda kuhutia uhoro wa ndereti tondu riri ni undu ukoragwo wi very interesting na ni undu ukoragwo wi muthaka muno na ni undu ukoragwo wi mwega muno na ni undu ugututeithia muno uhoro-ini wa ndereti-ini icio Ngai witu ni mwihokeku na haha tugicoka thiini wa Zekaria 6 nigetha turikiririe ri ni hari na maundu maritu muno giuka kurikirira nigetha unyite na utauku kiria tuririaga ni ndereti cia kiugo kia Ngai tukaria kiugo tugacea kiugo na nikio na guku waingira thiini wa mahoini ma hwaini ni ndereti cia kiugo kia Ngai waingira thiini wa kigongona-ini gio thingu no theru kiria turehagirwo ni ndungata ya Ngai Reverend Rachel ni ndereti tu cia kiugo kia Ngai kuma thaa 9 nginya thinacara ni ndereti na refoyo ya gukinyio gukorwo wi ndereti-ini icio ni haria mukoragwo murutanitie na Ngai tondu Ngai ni agwethagira time ya gutereta na andu ake ona wi ugetherwo time ya gutereta na andu a Ngai uguo ni kiama ukoretwo wi hau na ni kiama na ni koretwo ndi haha mwathani arogocwo muno mandiko makoiga thiini wa kameni ka 14 tondu kamwira-ini ka mwico gakirikiriria thiini wa Zekaria 6 ni kega muno na ni kangenagia muno uguo no nginya turikiririe yothe nigetha unyite na utaukwo na nigetha rucio ningi tuthii na mbere no horo wa Danieli 7 na ndukoria kai naki Danieli 7 ndirakurire ni gututonya tonyia ni gutuingaingiria na yatuingaingiria ndukae kumaka ndukae kunoga ndukae kunegena kayo muthe tuthomire mabuku maigana kayo muthe kanitha wa Theophilus ucenjirie kayo muthe mahoya-ini macenjirie tondu andu ni anegeni tondu matiri na ndereti ona matingi enjoy riria kiugo kia Ngai kira turachambua kiugo kia Ngai ukaingira matingikena ni manogire riu andu ingi ni manogire ri kana manoga ni kuguria Biblia kana niki no Ngai witu ni atuteithie tondu ri twire foine yo ya ndereti cia kiugo kia Ngai na tukorania ati tugwika atia tugutua matua mariku tondu andu aria Ngai atuhete ri woro-ini ici ni andu agima ni andu mena ugi ni andu atiikanu nginya na maitho-ini ma Ngai muri atiikanu na muri andu amagegania muno uguo na tugitereta ri tugicira ri turacira ta thuri turacira ta atumia turacira ta anake na iritu na ciana cia ngenge turacira ta mucie ta nyumba na andu me nyumba imwe ri matitoragio ni mbara mwathani arogocwo mandiko makoiga atiri thiini wa Zekaria ni twacoka Zekaria 6 no tukumite ona haria thiini wa Danieli cigana 7 kamara-ini ga 3 ga 4 ga 5 na ga 6 mugendi wa 6 no gutiri undu tugwetire uhoro wa mandiko macio ni guka tukire tutonyeta nigetha hau naho tuoka twatereta uhoro ucio gukorwo wi mwega muno mandiko makoiga atiriri ningi taji iyo icoke igwo nyumba ya Jehova ni waigua niguo ituike ya kuririkanagia andu uhoro wa Aheremu na Tobija na Jedaia ona Heni muru wa Sefania mwathani arogocwo teke turikiririe kamara-ini ka 15 ningi andu aria matuire kuraya ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova na inyui
nimukamenya ati Jehova ni munene wa ita niwe undumite hari inyue uguo noguo gugatuika mugiathikira uge wa Jehova Ngai wanyu na kio uguo na inyuiri ona ithuiri no turitumwo nanda ni mari menya atiriri Jehova uyu munene wa ita niwe tutumite twaririe thino twaririe andu aria mari kuo mwathani arogocwo na tumahe uhoro uria wi wa ma na tanjiria ihori na nderetiria ciihori ti ngano cia iheti ati no akigua kwari hiti etagwo riri okay tukiganirwo na kuuri etagwo John no umuthi utareke itumigarura tugia atiriri hiti no ri etagwo Stanley itondu yagitura yititwo John ati hiti yo ri igithia agikate ngano icio ni iguthenga thiini wa tunu-ini twitu tugie na ndereti njega niguo ndirenda kuga ndereti ciina kiugo kia Ngai ati hiti yo ri yathia gakora ng'ombe kwite karia igathia gakora kindu tondu aria kindu ngano icio cia iheti ri cia kunyihia hwairi Ngai witu ni egutugimaria tutigane nacio tukoragwo ndereti iria twi nacio ri ni ndereti nyima na ndereti cia kiugo kia Ngai na ndereti cina mibango ati rucio ri turathie kuohora itura ria kundu kuna tondu itura ri ni riohe na ni rigomeirwo ni daimono ona gutiri mundu hota gutwikaniria njira icio twarikanira ndereti iyo ikaingirana Ngai akaingirira miario-ini iyo aingirira miario-ini iyo twatua kumagara uhotani na hinya wa Ngai ukonekana tukerana atiriri turorete bururi muna turorete matura mana guthie kwamura na gwikira taji ino igagwo kanitha-ini mutwe wa muthinjiri Ngai uria kwihokera gikundi kina bururi-ini ucio uria kwihokeka bururi-ini ucio akoragwo na taji itu yumite kigongona-ini na taji ino ri ndereti ri gukorwe nayo ri no ya kiugo kia Ngai mwathani arogocwo ndereti ino ndiri no ndungi na taji ino kuheo ni tondu ni uhigireire maundu-ini ndie kana twarana wega andu a Ngai na ngwiciria ni twanyita wega ati tariki tucokere kamuri-ini ka 15 ningi andu aria matuire kuraya ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova ithuĩ twĩ kuraihu twahota kwihokerwo guka mabururi-ini manyu gwakithia hekalu cia Jehova hekalu ino ri tugire ni mwiri uyu ni uhetwo dawa cia kulevya mwiri ni uhetwo poison mwiri ni utungatite mihianano ni tuguka gwaka hekalu kuria Ngai egutwihokera ni tuguka kurugamia wira wa Ngai kuria Ngai egukwihokera no ndoreme matura maria ni meguka guku gwaka hekalu ya Ngai mwathani arogocwo akorwo ni magite na ndereti njega cia guteretera kigongona-ini tondu nona mundu kuratwika ati maririaga ndereti ciohoreri nake na Jehova na muthinjiri Ngai uyu ni ndereti ciohoreri na nicio mararia nicio maranyua mwathani arogocwo Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana ni magoka gwakithia hekalu ya Jehova na inyuĩ ni mukamenya ati Jehova munene wa ita niwe undumite hari inyuĩ ni wega mukuranage na mumenyage andu aria matumitwo ni Jehova munene wa ita no gataukwo ni mundu wothe mwite na mundu wothe muitiririe maguta Bwana asifiwe Ngai witu ni mwihokeku na niwe undumite kuri inyuĩ uguo niguo noguo gwatuika mungiathikira uge wa Jehova Ngai wanyu na kio ndikane twataukwo hau ati uguo niguo gugutwika wona twathikira uge wa Jehova Ngai witu na kio riu ri hau tutikwaria muno ari na rithe witu tondu ihinda ni rigukinya taji ici no nginya tuhumbe andu no nginya twite andu no nginya ndereti ici ikinyanire na igacire nigetha kiugo kia Ngai kihunje thi yothe mwathani arogocwo na tutikara muno uhoro ucio tagaceire no uhoro ucio tahingite na andu matue matua mega na marumu magutereta ndeto iria ciumanite na kuri Ngai ibuku-ini ria Ngai kiugo-ini kia Ngai nigetha twihokerwo maundu mangi manene mwathani arogocwo twathoma Danieli 7 ni twathoma kwambiria kamani ga 3 4 5 nginya 6 ni twacoka twathoma thiini wa ibuku ria Hebrews 3 ni twathoma thiini wa ibuku ria Zekaria ni twathoma thiini wa Hebrews chapter number 11 na ngwiciria ciothe ri ni wandikana no hagia mundu atwandikire hau mabuku macio mothe twathoma ni tondu wa andu aria matanyitaga narua aria ringi moima na iria riko tukigweta ibuku riri ni athire guteng'ura iria agiuka ri eguka kore ningi tukihoya
tondu kurikia turakirikia wega no tugi wa Ngai uroikara hamwe na inyui thayo wa Ngai uromutongoria na hinya wa Ngai uromutongoria ni thengiu Mwathani ni tondu wa wira uria twihokeire tweiga moko-ini maku ni twetereire ugi muingi umane na kuriwe wa gutereta kiugo giki na tondu kiugo ndereti ni gigutuingiria kundu-ini kuingi uria andu materetaga na Ngai uria andu materetaga na thinjiri Ngai na uria andu aku materetaga kiugo giaku Mwathani na uria kiugo giaku kidiscussagwo muthamaki ndetie roho wa ugi na roho wa umenyo na ndetie roho wa tauku na nigetha andu aya Ngai kigongona kia matu-ini tuterete nao kiugo giaku tuterete nao horo wa thamaki na nigetha ritwa riaku riteo na rikumio ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo ngeregana na ataki ciothe cia daimono nie hamwe na mucii wakwa nie hamwe na mutumia wakwa Reverend Lecho ona ciana na ndore turutithanagia wira nao twi moko-ini maku Mwathani ataki ciothe cia meciria migwi yothe ngikio na kuri ithui ni ndeganite nayo ndimihundurite ngamicokia kusimu thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twetie muraika wa bara tondu kiugo giki turaria ni kia riera Ngai kigongona kia matu-ini aturuirire riera-ini riri thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo kuri athuri aria mari mabururi ma nanja ndaria kirathimo kuri atumia aria mari mabururi ma nanja anake na iritu na ciana cia ngenge aria mari mabururi ma nanja ndaria kirathimo iguru ria athuri na atumia na anake na iritu na ciana cia ngenge aria mari bururi-ini witu wa Kenya ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo Ngai wakwa Mwathani wakwa ndametiria hinya wa gutorania ndametiria hinya wa kumiria o mundu mbere iria nyitite ndametiria anointing iria yumaga guoko-ini gwaku kwa hinya muthamaki thamakira ngoro cia andu aya na meciria ma andu aya ndimatigithukanitie na mitego yothe ya saitani rugendo-ini ruru ngamatigithukania na mbara ciothe cia daimono rugendo-ini ruru na ni tondu wa wihokeku waku no tugi waku Ngai turithio tutungate no tumenyerere twahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo ndehitha guoko-ini gwaku ndahitha ndungata yaku Reverend Lecho guoko-ini gwaku ndahitha ndungata ici guoko-ini gwaku marithio matungate no mamenyerere tungata Ngai kigongona kiama ni tondu ni ugututeithia na ni uguturiithia na ni ugutuhotanira na ni wega-ini no tugini wa Jesu Kristo Mwathani tutohona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 ni twakinya muthia wa mahoya maitu ma hwaini uria muma nake ni Bishop John Githiri twi kigongona-ini gia Theophilus TV utungata-ini twihokeirwo ni Ngai twi thiini wa Danieli 7 kiroto kia Danieli na ndiretekia kiroto giaku gitie kua kiroto giaku ni kimwe kia iria igutura muoyo cioneki ciaku itie huna na itie thata ni imwe cia iria igutura muoyo ni tugatungana rucio thaa 9 nginya thinacara hamwe na our mom Reverend Lecho na Ngai amurathime na mwike wega akiroka ni tondu wa kigongona gio thingu no theru ni ri tukonana nawe rucio hwaini 1:30 nginya thaa 3 tugithie na mbere na mahoya ma hwaini no rutani uria Ngai witu aturekereirie muthenya wa Friday niguo tugakorwo na mahoya kuri itura ria Kawangware haria waingira ngari namba 46 ukumira Murango Soko kana etagwo thoko-ini waima hau urore na thutha ni ukuona nyumba yandikitwo haria Tumaini Plaza twi kuu 4th floor niguo tugakorwo tukihoya Ngai na uririkane twi mweri wa 11 na ndiretikia Ngai witu hari na uria tuhaririirie no nene wa Ngai witu ni gukorwo ri hamwe na ithui aria magoka mwe karibu sana aria mari mabururi ma nanja ni tunyitanagira na inyui na ni tumuhoyagira muno muno ni tukorwo na session yanyu uguo mutikoragwo muriganiire na hindi wengi ndinamenya ni atia gwathire video ni yoirwo na tukiuga ni tukumikia YouTube-ini na no tondu no iragikwo editing wona ekio editing ni mukuona na mumenye uria tukoragwo tugitungata kuu Kawangware no ihinda no rigukinya tukoragwo tugiikia undu ucio live na Ngai witu no mwihokeku turathio tukurite kahora kahora na tondu nyongi ni gimaraga wona twagimara maundu mothe ni meguka wega ni tondu wa Mwathani Ngai witu amurathime na amurarie thayo namba yakwa ya thimu ungenda kwaraniria nani ni 0720 443464 kana 0722 470 ungienda gutuma sadaka yaku ungienda gutuma taithi yaku ungienda kwihokeka na kunyitirira wira uyu nduri mugirie ni mundu no uhuthire paybill number no uhuthire namba citu ya Reverend Lecho na namba ciakwa maundu macio mothe no megutukinyirira na Ngai witu no mwihokeku na gutiri project ithirite
gutire project ifirite ona imwe ni hindi ukite guka mwathani arogocwo na ni hindi twihaririirie uriaguo na Ngai witu ni mwihokeku tondu niwe tumaga maundu mothe magacire na makinyanire mugie na mahinda marathime ni Ngai na mugitirwo ni Ngai na ndore mari mabũrũri-inĩ ma nanja Ngai amuturie na mwike wega na aria mari bũrũri-inĩ wa USA ni tondu gwiciria githurano kiragithii na mbere kuri iragithii na mbere na gweterwo haria hakinyite we ndukamake uigue wihokete Ngai na wetereire Ngai maundu-inĩ mothe Ngai amurathime na mwike wega wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ na ĩrotũũra na inyuĩ ĩrogĩa na niĩ na ĩrotwarana na niĩ hamwe na nyũmba yakwa na andũ arĩa tũrarutĩra Ngai wĩra nao na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. God bless you. Good night. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria iboni tewado sena senjita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo como daita bo enama o boderu na vedani Negeda para yo kira Botanere siana sianyu Omereria ibonite wano Siana sianjuita ne muaine Todo kwena de na monene Otomereria ne korodo Tondo amero iyo ile koro Yamaega na meanga Yakugarura koro hudu Omereria ibonite wado Siana sianjuita ne muaine Todo kwena de na monene Otomereria ne koro hudu Maudu maria nyonaga de mapugosi de ilerito Narekia vera wa ilerito Kainokia ye via koigoro Omereria imonite wado Siana sianjuita ne muaine Todo kwena de na monene Otomereria ne korodo Kaino keye vya koigoro Yekaga dele ria matuine Mere agete geide vito Toke gozaga gakurume Omereria ibonite wado Siana sianjuita ne muaine Todo kwena de na monene Otomereria ne korodo Omereria ibonite wado Siana sianjuita
Waibrania 10:23 nginya 25. Ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania, nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.